kambuni ĩtagwo Johnson and Johnson nĩ kambuni ya kuma mabũrũri-inĩ ma ũgeni-inĩ nĩ ya kũrĩa America. It's a multinational kambuni ya kwendia indo mabũrũri ngũrani thĩinĩ wa thĩ, na marathitangwo nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere kwendia foda ĩno ĩthondeketwo nĩ kambuni ĩno ya Johnson and Johnson. Nĩ ĩkoragwo kuo matuka-inĩ. Gĩkundi gĩkĩ kĩretwo The African Center for Corrective and Preventive Action kĩratongorio nĩ mũthuri wĩtagwo James Mwangi Macharia. Maroiga foda ya kambuni ĩno ya Johnson and Johnson harĩ na indo imĩthondekete na iria irerĩkana nĩ irehaga mũrimũ wa cancer kũrĩ andũ, na imwe cia indo icio irerĩkana nĩ ikoragwo na chemical kana indo ciĩtagwo asbestos, nĩ imwe cithondekaga mabati merĩkanaga nĩ marehaga mũrimũ wa cancer. Gĩkundi gĩkĩ kĩroiga kambuni ĩno ya Johnson and Johnson nĩ yathitangirwo na ĩkĩeheria foda ĩno kũrĩa mabũrũri-inĩ ma Rũraya, ndĩendagio kuo, ona nginyagia India ndĩendagio, no gũkũ bũrũri-inĩ witũ no ĩrendio. Nĩ cira ũtwarĩtwo igoti-inĩ rĩa Milimani, ũrathire kuo mũthenya wa ira, na nĩ cira ũrĩa gũgĩetererwo gũkĩonekana mwerekera wa kana foda ĩno kana poda ĩrĩa ĩhakagwo ciana mũno mũno nĩ gũthiĩ na mbere kwendio gũkũ mabũrũri-inĩ kana gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Karatathi ga gatatũ nĩ gatarĩirie icio. Karatathi ga kana nĩ iria watũgwetera cia kĩrĩa kĩratũmire Ruto agũagũe na aretĩkĩra kũnyihanyihia marĩhi mamwe ma igoti. No wathi karatathi-inĩ ga gatano, andũ arĩa makoragwo marĩ a payslip rĩ, mũcara nĩ hĩndĩ ũrang'urwo. Mũndũ ũheagwo ngiri 30 magoti make